Thengi muno uranyamukira wega kuma thukuru-ini wa secondary wa Rware guku ni gicigo-ini kiu mbunge kia Nyeri town na kuria ithurano cia ngwataniro ya arutani ya KUPPET irakorwo igithii na mbere kwa ihinda riri. Arutani makiria ya 3,magana kuma o kenda nio magukorwo makinyita itemi thiini wa mihang'o ya guthura atongoria thiini wa ngwataniro ino aria magukorwo makimarugamirira kwa ihinda ria miaka 3 yukite thiini wa ngwataniro ya KUPPET. Niko ngigeneria na mwandiki thiini wa ngwataniro ino makijire agitaririe hi ithurano cia mwaka uyu ikihana te ukiringithania na cia miaka ya hau kabere. Maritwa ni wa Joy Francis, Executive Secretary wa kiama gia KUPPET guku Nyeri. Njuge mwaka uyu arutani ni merutĩire muno, magakorwo makienda kiama kiao muno, na nikio turona ni maroka kwa uingi guka gucagura atongoria aria marenda mamatongorie kuma mwaka wa 2026 nginya 2026 nginya 2031, na koguo no turakiuria arutani mathio na mbere kuiga thayu. So far ni guthiite o wega. Githurano kia Nyeri ni turahakikishire ni kibange wega, ni turonete ingi ciina mbitika nyingi muno, no guku gutire na mbitika kurathio ro wega. Githurano gigathie kifuru igakorwo iri njega, na koguo no turakihoya muthenya no gugithio wega tukirikie o hwaine thinacara. Na hi utongoria mweru arutani marakorwo magietha na aria inyumwe kuo niki mungirira arutani aria magukorwo makimuthura? Ni maundu maingi turakorwo tukirira arutani, tondu wa mbere wira witu ni gutetera arutani, na arutani ni makoretwo magisava muno, na especially ni undu wa career progression guidelines CPG iria turenda review na erore muno mwarimu wa kirathi uria utarorirwo hindi wengi. Ona kiroraga ona yangi ni mwarimu wa kirathi ni atigirwo haraihu muno, na kuri nginya aria diploma arimu acio nao ni makoretwo makihinyirika muno, makoretwo na mateta na tukamaigua, na maundu mangi maingi muno tugukorwo tukimenyerera uhoro wa arimu. Thutha maumumirira githurano giki gigitangathwo, aria manacindana kana muracindana mungimera atia? No njurie aria magwicinda, tondu ndina mani ni ndiragicinda. Aria tugucinda tugikorwo celebrate, na aria magucindwo metikire, tondu githurano giki uria kirathie ni free and fair. Thengi muno no akiguira kuma kuri mwandiki wa ngwataniro ya KUPPET thiini wa kaunti ya Nyeri uria urakorwo agietha itina riake ria nguciraniria kana thiini wa ngwataniro ino, akiuga ati ari na uma we ni agukorwo agicinda thiini wa githurano giki. Wona maumirira makorwo magitangathwo mathaini ma hwaini na kuma go kaunti ya Nyeri, gicokia Mwaro studio Geto Theuri wa Bogo.